Nitwacokereria gicunje gia keri gia tabarira ya gukiria yuthi tugithi na bereti na dereti ya teen mothers kana iritwa ria magire ciana gatagati ka ukorwa miaka 13 na 19 na hau kabere tukorwo tukiari horo wa ngano cia nyuniki giacungiririe kana giatumire mugie ciana muri anini uguo ndenda tukinye ha kugia mwana munini gwa guthukirie kana gwa gucenjiria muturire na njira iriku twarie nawe masi 2010 niguo ndarĩkirie form 4 na ndendaga guthomera umemerekia nio ni ndonanire na by then mamito agũthĩtwo nĩ ngari 2009 akiunĩka kũgũrũ ona thaa ici gũtirĩ kwaona rĩu hĩndĩ warĩ kwa ngothi thibitarĩ nĩ ngĩonana na mwanake mwanake ũcio nĩ twendanire na rĩrĩa twathire gũkomania rĩa mbere ngĩgĩa nda na ndarĩ gwitũ rĩu ndagĩa nda rĩrĩa ndamenyire ndĩna nda nĩ ndagĩire stress mũno we ndarĩ kĩrĩa ndandigire nĩ ahikirie no ahikia nĩ twaikarie na stress nĩ ndũrĩte mũtũrĩre wa stress mũno tondũ kũrĩa ndahikire mathainĩ rĩu ndaranyenda kumaga kĩrumi nyingĩ mamu wao agĩvuruga mũno nĩ nginya agĩkinya handũ niĩ ngiuma kĩhiko-inĩ kĩu bona rĩu njikara ndĩ na mwaka ũmwe njikaraga ũguo no maica nĩ maritũ mũno ngĩikara ũguo nĩ maritũ mũno nĩ ngereire ngoka gũkũ taũni ngatuĩka hũka kwendia njũgũ ona nĩ ndirikana nĩ ndahũthirwo nĩ ngari ona nĩ kũgũrũ ngĩũrĩra kanjũ cia Thĩka ndĩraikara kwa mamitũ na mamitũ ndake bado ndo mũheo tondũ ndarĩ wĩra arutaga. Okay, ndĩra tũke gwĩ Tabi pole mũno masi. Tabi, mũtũrĩre waku wacenjirie atĩa wagĩa ndĩra wambĩrĩrie kuma mwana mũtũrĩre waku wacenjirie atĩa? Maica makwa macenjirie mahanire ta maikarĩte ũguo magĩikara ũguo tondũ wa mbere ndagĩa mwana ndierĩte mũndũ rĩu immediately ndagĩa mwana nĩ ndetigagĩra mũno kũinũka gwitũ tondũ nĩ niĩ njiarĩtwo ndĩ wa mũico na rĩu andũ aitũ acio angĩ anene niĩ rĩ ndakũrĩte ndĩmetigĩrĩte mũno koguo nĩ ndarigagwo rĩu ndainũka rĩ ngũthi kuga ndĩrarutire mwana ngũthi kuga atĩa na immediately ndainũka after 1 month mami nĩ anyingatire akĩnjĩra njoke kũrĩa nyuma na mwana niĩ ngĩkĩona gũkũ ndirĩ na mwene ngĩcoka kũrĩa ndaikaraga Naikuru na ndaikaraga ndĩ wika nĩ ndararagĩra tondũ ndiakĩrĩ na mũndũ ũngĩani supportire tondũ rĩu ona andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyona gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnjigua dadi wa mwana nĩ agĩthire nĩ andigire so no nginya ndĩhe rent he mwana ũyũ irio na nĩ ndĩ support nĩ ndakinyaga handũ ngaigua maica nĩ maritũhĩra mũno na ngona the only option ndĩ nayo no kwĩyũraga thaa ici ndikĩrĩ na wĩra ingiuga atĩ ndĩ na wĩra but being gũkorwo ndĩ gũkũ ũguo rĩ at least nĩ ndakorire timu ĩno twĩnayo gũkũ na nĩ mahotete kũni support. Mary nĩ hakoretwo he haritũ mũno mĩno ya kũrera ciana icio na gũthomithia ciana icio ndĩ wika nĩ hard mũno kũrĩa gwitũ nyũmba no gũkombora sometimes hata huwa tunalala njaa napigia kama ticha masi kako na so ananipea sometimes huwa naenda hata gaga wĩra nĩnjaga wĩra so inabidi tunakaa hivi ndenda tuke kũrĩa wa Mbui gwĩtũ irĩtu tũragerera maũndũ macio wagereire twagĩire nda tũrĩ anini nĩ twatĩkagĩrwo advantage mũno nĩ arume ũngĩenda kwĩra irĩtu acio atĩa? Ingĩenda kũmera ona mũndũ agĩa nda mũirĩtu mũnini as we give up in life so niĩ ndagivete up mamitũ ndagĩa mwana na masista makwa tũu tũnini ndaragĩrio ũru mũciĩ ndera mũndũ anyitĩre mwana thiĩ ngethe wĩra kanjĩra ndware mwana kũrĩa ndagĩrĩire ndware ũrĩa ndagĩrĩire mwana ndĩmũtware kũrĩke ndamwĩra masista makwa nĩ mararuma
mam ndacungurikaga njĩraga niĩ njoĩ kũrĩa ndagĩire mwana kũrĩa ndamũrutire na nĩ mbia ciake ndathũkagia ngĩthiĩ thukuru na kabaita ngĩathomire. Ndagereire challenges nyingĩ mũno no airĩtu arĩa me hau arute magĩka maũndũ ta mau kana mũndũ nĩoĩ mũciari wake nĩ aramũsupport wega ndakaherithie mũciari na gũka maũndũ marĩa matagĩrĩire etĩkĩre ũrĩa mũciari wake arenda no ndagathiĩ na kũu kũruta wĩra ũngĩ ũtagĩrĩire mathome. Okay. Esther, wikaraga Kĩandutu no atwĩra kwĩ airĩtu angĩ maingĩrire ndawa cia kũrebia no aingĩrire ndawa cia kũrebia na gũgĩthira gwathire ũngĩenda kũmera atĩa ũgĩtũrĩkirie na nĩ ũteithio ũrĩkũ mũngĩenda ũkĩarĩrĩria gĩkundi gĩkĩ? Rĩcio na mũndũ angĩtica ona agĩe kĩ mistake kana ũrĩa yũkaga surprise nĩ ona ũrĩa ingĩmera matikarute nĩ tũikare tũmanĩrĩirie tũteithanie tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũndũ angĩhota wika rĩu nĩ kũmanĩrĩria mũndũ tugeta rĩu ena gathĩna tũgagĩthiĩ tũkakĩmũteithia. Tũtirihĩre ndereti ĩno Mercy ndwĩ mwarimũ gũkũ ta twĩre ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ na ũrĩa mũrateithia airĩtu aya. Ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Susan Gĩtau Counseling Foundation mokaga makaheo counseling free makona group works mekaga mena mwarimũ wĩtagwo Jane Kagondu na Felix nĩ mateithagia. Another thing twĩna ũhoti rĩmwe nĩ tũremagĩrĩrwo biũ ũkona nĩ mokire nĩ mahũtire the only thing mũngĩ afford kũmahe nĩ cai na bans no na rĩu tũtirahota gũkinyĩra needs cia ciana ciao nĩ tũhoyaga mũno tũkinye hau harĩa tũkahota kũmateithia ona gũ-support ciana ciao o magĩthomaga. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũhe ng'ano cianyu nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ya gwĩkĩria youth na ngũcokeria ngatho mũno Mercy nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩanyu Africana College no ũguo mũreka na gũtara ciana ici airĩtu aya na kũmonia kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Yuma tabarĩra ya gwĩkĩria youth magĩtwĩra maũndũ matiganĩte megiĩ kũgĩa ciana marĩ anini na makauga we wĩ mũciĩ okorwo wĩna nda kana wĩna kana na ũrĩ o mũnini ndũgakue ngoro no okorwo wĩ cukuru na ndũkinyĩte hau ndũkaende gũkinya hau wambe ũthome. Njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.